Nĩ hwaĩ-inĩ mwega ngakehoka atĩ nĩ watindia thayũ na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia bũrũri-inĩ wa Amerika tũkorwo tũkĩaranĩria na Archbishop Dr Njenga ũrĩa ũikarĩte bũrũri-inĩ ũcio kwa ihinda na akahota gũkorwo akĩhũra biacara ngũrani. Mũndũ hard working ũkĩte rũraya ti mũndũ ũngĩagia kanyamũ. Oho nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Alex Chamwada thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩu kĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũthomithia ciugo cigana ũna cia Gĩkũyũ. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mwaura, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ. No twende ũkorwo ũgĩtũtarĩria Ndagĩtarĩ Stephen Njenga no. Ndiroka kũrĩ inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Washington, Seattle, United States of America. Njiarĩirwo kana ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Kabati ka Njofu thĩinĩ wa Gaicanjirũ location, Murang'a County. Gũthoma ndathomeire cukuru wĩtagwo Mũkĩrenjo Primary School, ngĩcoka ngĩthiĩ Karĩti High School, na ndarĩkia nĩ ndamũrirwo gũkorwo ndĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ wa Kabati Christian Church, kũrĩa ndatungatire for 2 years, ngĩcoka ngĩheo scholarship ya gũthiĩ gũthomera wĩra wa ũtungatĩri bũrũri wa Denmark, Copenhagen Bible College, kũu ngĩthoma. Ngĩcoka Kenya thutha wa mĩaka 2, ngĩcoka cukuru ngĩka bachelor's degree in biblical studies. Ndarĩkia nĩ ndathire gũthomithia cukuru wĩtagwo St. Philip's Kitui Township in Kitui, ngĩcoka ngĩthiĩ bũrũri wa Botswana kũrĩa ndathomithirie mĩaka 4 kuma 2011 to 2013. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaimire rĩu kũngĩũka gũkũ Amerika. Okay. Na nĩkĩ hihi gĩatũmire ũkorwo ũgĩthiĩ kũruta wĩra kũu bũrũri-inĩ wa USA? Ndamũrĩte ta mũtungatĩri ta mũthikabu 2003 ndĩ bũrũri wa Denmark. Nĩ ministry ĩtagwo Dayspring Ministries International, na no mandũmire njũke gũkũ kũruta wĩra USA state ĩtagwo Arizona. No kondikarire mũno ndaikarire kĩndũ mweri ũmwe, ngĩcoka ngĩthamĩra gũkũ Seattle, Washington, kũrĩa ngoretwo kuma 2013 to today, which is approximately kĩndũ mĩaka 10 ũguo. Yes. Na wamũkĩrirwo na njĩra ĩhana atĩa rĩrĩa wakorirwo ũgĩthamĩra kuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ bũrũri wa USA? Reke njuge ũhoro wa kumagara kana ona kũrehwo nĩ ministry gũkũ. Ministry gũtirĩ mbeca yaheire, no kũhe marũa ma invitation ma gũka na appointment. Koguo ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria mũthingi wa mũtũrĩre, kwambĩrĩria mũthingi wa ministry, ĩyo yarĩ jukumu yakwa. Naguo ndoka gũkũ Washington, Ngai nĩ andeithirie mũno, ngĩcoka cukuru ngĩka master's degree in divinity na cukuru wĩtagwo Covenant Bible Seminary. Ngĩcoka mena nĩ marĩ university ĩtagwo Dayspring Christian University, ngĩthoma PhD yakwa ya mbere in philosophy, majoring in Christian and biblical counseling. Ngĩcoka kuo ngĩka PhD ya kerĩ in theology, doctorate in theology, na ya mũico ndĩragraduate 2020 PhD in ministry cukuru-inĩ wa Covenant Bible Seminary o gũkũ USA. Na nĩ mawĩra marĩkũ ũkoretwo ũkĩruta ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA? No njuge ndĩ entrepreneur na maũndũ maya ngĩmaria ti tondũ wa kwĩgana kana kwĩonithania. Ndĩna kambuni cigana ũna iria ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra gũkũ. Nĩ ndathomeire wĩra wa ũrutani wa gũthomithia health professionals, na nĩguo twĩtaga wa home care aid.
tondu andu aria othe marutaga wira thiini wa health care guku United States no nginya uthie cukuru uthome githomo twitaga gia 75 hours na ndathomera wira ucio ni ndaigire cukuru yakwa kiumbe itagwo Home Care Aid Training Center LLC iria ndambiriirie 2017 right now ni thomirite kindu arutwo ta ngirinya uguo and then gicoka githomera wira wa guthomithia CPR, AED na first aid, gituika mwarimu wa emergency instructor na American Heart Association na kambuni ingi itagwo AHI. O hau ni ndambiriire kambuni ingi itagwo African Supermarket. African Supermarket ni duka ndambiriirie ya kurehe home away from home, kuria twendagia indo cia Kenya, tukendia macani, tukendia mutu wa curu, kire limit kiria giothe ngienda nginya managu ni no umone me dried. Koguo iyo ni biashara imwe tukoragwo nayo. Ni oho ni ndapointirwo gukorwo the cooperative diaspora agent kuma the whole of 2021 up to now. Ngoretwo the agent wa diaspora cooperative agent na ni ngoretwo ngiteithĩrĩria a Kenya aria mangienda kuhingura account me guku na makorwo makioperate maki-access products ya cooperative. Ni ngoretwo ngĩka ũguo. Tukwamba gukinyiria hau rugano-ini ru rwa ndagitari kana Archbishop Dr Njenga, twambe tuikirie oro hanini tugicokereria no tuguthie na mbere na kuigua rugano rwake, uguo ndukae guthie haraya. Ni weriragiria guthie thabari Masai Mara kana Mombatha kana gucera bururi wa Ngeretha. Jungle Dwellers ni kambuni ya thabari ikoragwo kuria United Kingdom na yendagia tigiti cia ndege cia guthie kundu guothe na igathondeka thabari cia Kenya oro hamwe na bururi wa Tanzania. Araniria nao kuhitukira namba ya thimu nio +44 0745 04 kana umacerere rurenda-ini rwao ni ruo www.jungledwellers.net. Ni mukioi ni kuri na ngatheti ikoragwo ruraya etagwo The Diaspora Times. Ungikorwo no ndurenda kugathiriria kana ni mugunda kana ni nyumba yaku wenderia aria me diaspora, no kuhura thimu na ni igwikirwo ngatheti-ini iyo ithomagwo kundu guothe thiini wa thi nginyagia Kenya. Hura namba 4-9-6-6-8-5-5 USA. He kambuni ingi tukorwo nayo itagwo Quick Link Student Placement Program. Ni the partnership na community colleges guku US cia guteithĩrĩria ciana iria ingĩenda gũka kuma Kenya na East Africa, South Africa and South African country regions iria ingĩenda gũka gũthomera gũkũ. I have a written contract kuria ni hotaga guteithĩrĩria ciana gũka gũkũ. Turehete ciana cigana ona gũkũ na no iragĩthiĩ na mbere kũrehe na kũrĩa angĩ tũrakĩharĩrĩria. We do all we can thiini wa gwetha supportive document na gutigira mwana ni oka guku. Ni turi ruhonge rungi rwa wandiki wa mabuku kana book publishing guide. Ni mwenewe ndi mwandiki wa mabuku, ni ndutite mabuku mana. Kuria mbere ritagwo Realizing Your Potential God's Way. Kuria keri ritagwo Marriage Made in Heaven, Relationship and Tips. Kurigedutite ritagwo Nurturing the Next Generation for God. And the fourth book, which is just hot from the pan, ni ibuku ria mutongoria wa bururi witu wa Kenya, because he's an inspiring to me as a person. His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto ndirarutire ibuku riake na nĩndĩreharĩria mehĩrĩria moria ibuku rĩu rĩkũmũkinyĩra. Nĩ tũrĩ na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Smart Custom Print.
twina macini icio na ngwiciriria mwiriga guku na Alex Chamwada nä mwonire macini citå cia print nä tå printagä andå ngåbia wenda t-shirt wenda ikombe kä rä a gä othe å ngenda kå print onokorwo nä tå teithagä rä ria må ndå gwä ka å guo. Yes. Na ndagĩtarĩ nĩ ũraiguĩka nĩ ũinvestĩte biũ bũrũri-inĩ ũcio wa US. Hihi nĩ kĩ thirikari ĩkĩte nĩgetha ĩgakũhotithia we wĩ ta mũhũri wa biacara gũkorwo ũkĩhota kũhingũra kambuni icio ciothe na ũgakorwo ũgĩthrive thĩinĩ wacio? Reke tuge kĩndũ kĩmwe ingiuga kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũhũri wa biacara gũkũ Rũraya. Wa mbere nĩ kũbuata watho, okorwo nĩ kũrĩha igoti no nginya ũrĩhe igoti. No state ya Washington state, it is the best state in the United States when it comes to business environment. Koguo ndũrabataraga atĩ ũgerehe mũndũ nĩgetha ũregister kambuni. You can just go online or register kambuni yaku no ũtũmĩrwo no ũrĩhĩre o hau computer-inĩ na within a few days ũgatũmĩrwo certificate no ũgatongorio thĩinĩ wa makinya mo mangĩ nĩgetha ũhote kwambĩrĩria biacara yaku. Nĩ njiguaga kaingĩ andũ a biacara makĩaria ũhoro wa production cost ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno, ũgakorwo hatirĩ kĩndũ ũrathondeka. Kũu bũrũri-inĩ ũcio ũkoragwo ĩhana atĩa? I think kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ okorwo nĩ kũrĩha bills no tuge nĩ gũkorwo kwĩna circulation ya mbeca. Koguo onokorwo mahũthĩro ma mbeca nĩ maingĩ, mbeca icio angĩkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩo ndwagaga gũtigia kĩndũ. Koguo okorwo wĩna andũ ũra support na mwena wa Kenya matikũhũta, okorwo nĩ ciana itikũingatwo cukuru. Koguo no tuge mũndũ hard working ũkĩte Rũraya ti mũndũ ũngĩagĩa kanya. He andũ aingĩ mũno meriragĩria gũkorwo magĩũka mũno makĩria bũrũri-inĩ wa USA. Ũngĩmatara atĩa? Wega mũndũ gwĩka research njega ya kũrĩa ũrathiĩ, ndũkae kwendia kaburoti gaku kana wendie kanyũmba kana wambe design kawĩra ũraheo kamũcara kega ũtambĩte gwĩka research wega. That is number one. Number two, ndũkae kwamba gwĩka maũndũ mau ũtanyitĩte visa na guoko. You know, ndũkae kwendia mũgũnda na ndũnyitĩte visa na moko. America ĩrĩa mũndũ wĩ Africa onaga TV-inĩ, it doesn't exist anywhere. You create your own American dream when you come here. When you come here. Tondũ ndũingĩ nĩ mokaga makanyitwo nĩ culture shock. Wajirũ no ũkoragwo ofici no thimũ ũhũraga ũkareherwo cai kana ũkaheana orders. No rĩu woka gũkũ mĩkĩre ya maũndũ nĩ tofauti, mĩikarĩre nĩ tofauti. Koguo no nginya mũndũ nĩ abatiĩ kwĩharĩria wega na still nĩ possible. Ntwacokereria tuingire thiini wa ikereka ritũ rĩa gatatũ harĩa tũkoragwo tũgĩthoma ciugo cia Gĩkũyũ. Karibu sana Alex. Asante. Show ni njega muno. Show ni njega biũ. Na nimeona Archbishop akona zeal amejikakamua kufanya kazi huko USA. I learned quite a lot from him when I met him in Seattle. Seattle. Na nilikuwa nataka kidogo nikufunze vile tunaita Archbishop huku kwetu. Tunamuita mutungatĩri. Mutungatĩri. Yes. Mutungatĩri ama mutungatĩri. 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 Yani inamaanisha servant of God. Nimeipata vizuri. Kabisa. Mutungatĩri. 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 Exactly. Asante sana kwa kujua kuongea Kikuyu. Tunaona utachukua hii show hapa karibuni. Ona tukorwo tũgĩtirihĩra gĩcunjĩ gitũ kana ikereka ritũ rĩa gatatũ, na ho tukorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya kwĩgereka Rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mora. Bye bye. Njĩtagwo Alex Chamada. Bye bye.